Aikaria ya kuma itora-inĩ rĩa Dafifi mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa tharĩkĩra ya gĩkundi kĩa nyanake iria iramomorire manyũmba na gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ yao. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩrethegea. Aikaria aya magĩkwo atĩ kũrĩ na andũ thirikari-inĩ marenda kũmeheria mũgũnda-inĩ ũyũ thengia ya watho wa igoti gwathana matikeherio. Tuko na court order, we are not supposed to be disturbed by anybody. This is impunity. Mtu akikuja hakuna court order, hakuna nini. Ukimuuliza anasema from above. So hatujui hii above ni mpaka wapi. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ amenereirie gĩko gĩkĩ kĩrĩa gĩtigĩte makĩria ma famĩlĩ igana rĩmwe igĩikara hema-inĩ. Why would they come to disturb people who have been here all along? Why would they do that? Why would they come and demolish houses, demolish fences? For what reason? Akiaria thutha wa gũcerera aikaria ya Kihara nĩ atarĩirie atĩ amwe a arĩa mahutĩtio marĩ na taitũ cia mĩgũnda yao kuma kũrĩ rũhonge rwa mĩgũnda rwa ADC, akĩorota atongoria thirikari-inĩ arĩa maracogera ngucanio ĩno nĩguo kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. This is yes, it was ADC, they have titles. Wale hawana wako na deed plan, wengine wako na letters of allotment from ADC, and now because nyinyi ni wakubwa mnakuja kuharibia watu maisha yao vile wameishi. Godfrey Waweru ni ũmwe wa arĩa mahutĩtio thengia ya gũkorwo arĩ na taitũ ya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wake. Na mimi sijui niende wapi. Hii ukuta peke yake nimetumia 1.7 million. Wameharibu store, wakaharibu mahindi yangu, wakaiba ingine chakula za ng'ombe, kila kitu wakaharibu. Otaguo Edwin Maina agĩtarĩria ũrĩa megwatĩire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda mĩaka 17 mĩhĩtũku kuma kũrĩ rũhonge rwa ADC makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. We've got all the documents in terms of allotment letter, deed plan. We took the transfers to ADC. They have not signed the transfer up to now, but it is something that we were even told by our council. Walienda kwa wakili wetu wakajaribu kumcompromise akakata, and he told us ni nani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.